Aikari a Kiambu matine yumĩri igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka ona gũtuĩka nyanake iria ikoretwo igĩthingatwo itige unyui wa njohi ũtarĩ kĩhariro itwarirwo igongona-inĩ rĩu ikuĩtwo na mbathi. Nyanake ici ikioneka tarĩ o mauma ageni a igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ gavana wa Airitu baba yao. Igongona rĩanjĩrĩirie o wega, ikundi cia atumia na ingĩ cia andũ ethĩ igicanjamũra ageni na nyĩmbo. Thutha wa komishina wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga guthoma ndumiriri ya mutongoria wa bururi rĩakinya rĩa gavana wa Kiambu kwarĩria kĩrĩndĩ. Gavana eta Nyanake gukuhĩrĩria njukua na arutĩra arangĩri ake watho matikahingĩrĩrie arĩa mekunyotagĩra kũmũgeithia. Nyanake ciaugĩrĩria gavana na gĩkeno, nake agĩa na mweke wa gũkĩrĩra arĩa mararegana na mũbango wake wa kũhũrana na njohi matũra-inĩ ma Kiambu. Thutha wa kwanjĩrĩria guthoma ndumiriri yake aririkana mutumia wake ndekũgeithanĩtie. Nĩndiganĩirwo nĩ kũmwĩra nĩ nyuma na mama yo mũthia kĩmwĩra simumeona ningĩ atanarĩkia guthoma oria DJ gwĩkĩra rwĩmbo nĩguo nyanake ici ikũngũĩre. Obitha anene a rũhonge rwa wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kiambu, ambunge arĩa megwikinyitie na ma MCA makĩrigwo nĩ ũrĩa gũgũthiaga. Mũcemanio ũthirire hinahi thutha wa thigithigi cia nyanake ici kũingĩha. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.